Mwathani agocwo. Mahinda mamuritwo me ma mwanya muno. Ni mwathani tumutegere matu na ningumwamukira mitambo-ini nigetha turathimanĩrio hamwe na inyuĩ. Njĩtagwo Albert Karanja. Ngai ndakoragwo na mahinda ma gũte. Nĩguo mahinda mothe marĩa mũndũ aneanaga he Ngai nĩ mahũthĩkaga na njĩra njega mũno. Ũguo nĩ ngwenda wũigue atĩ mahinda maya twĩ mbere-inĩ ya Ngai, Ngai nĩ ekũmahũthĩra gũtũrathima. Rekei tũhoe. Father, I thank you. Your voice is refreshing. Your voice brings back life to us. I pray that this moment will be that special as we listen to you, our Lord. And we do pray all this believe and trust in Jesus' name. Amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa buku ya Isaia 42 na ngũthoma mũhari wa mbere kinya wa gatatũ. Atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndungata yakwa ĩrĩa ndiragĩrĩra, ĩrĩa ndĩthuurĩire na nĩyo ĩkenagia ngoro yakwa. Nĩngamĩitĩrĩria roho wakwa, na nĩĩkarehithĩria ndũrĩrĩ ciira wa kĩhooto. Ndĩkanĩrĩra kana ĩgũthũke, kana mũgambo wayo ũiguo kũu njĩra-inĩ. Kamũrangi kagondoku ndĩgakoina, kana ehorie rũtambĩ rwa ũguta rũrĩa rũratoga. Na nĩ ũndũ wa wĩhokeku nĩagatuanĩra ciira na kĩhooto. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa Luka 18 na ngũthoma mũhari wa 13 kinya wa 14. No rĩrĩ, mwĩtia wa mbeca cia igoti ũcio akĩrũgama o haraya, na ndaigana gũtira maitho make na igũrũ, no nĩ kwĩgũtha egũthaga gĩthũri, enyihĩtie akoiga atĩrĩ, Ngai, njiguĩra tha, niĩ mũndũ mwĩhia. Ngũmwĩra atĩrĩ, mwĩtia mbeca cia igoti nĩainũkire atuĩtwo mũthingu mbere ya Ngai gũkĩra ũcio ũngĩ. Nĩgũkorwo ũrĩa wothe wĩtũgagĩria nĩakanyihio, nake ũrĩa wĩnyihagia nĩagatũgĩrio. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩa arĩa athutheku ngoro. Nĩhonoketio nĩ Mwathani mahinda maya mega ma rũciinĩ, nĩahete thayũ na akaihũria ngoro yakwa na kĩĩrĩgĩrĩro. Thĩinĩ wa ciugo, thĩinĩ wa mahinda marĩa tũrĩ, mweri-inĩ ũyũ nĩtũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa gũkinyanĩria ndũmĩrĩri ya ũhonokio, na nĩkĩo ndoiga ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩa arĩa mathuthĩkĩte ngoro. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma thĩinĩ wa buku ya Isaia 42, o hau kuma kĩambĩrĩria kinya mũhari wa 4, warĩtie ũhoro wa ndungata ĩrĩa Ngai we mwenyewe aroiga nĩwatiragĩrĩra, na akaria ũhoro wa mũhonokia ũrĩa weranĩirwo, tũkerwo ũrĩa atakahoria, ũrĩa karũgamia ona kamũrangi karĩa kagondokete kana
kamurangi karia kagodokete ndagakoinaga. Na undu uyu ni wa mwanya muno ningi ukerwo ati ona karutambi karia karatoga ndagakahoria. Muhari wa ithatu roiga kamurangi kagondoku ndagakoina. Kana ndungata ĩno ĩhorie rutambi rwa uguta ruria ruratoga. Maundu maria meri maritio haha ni uhoro wa kumenyerera na uhoro wa kuriukia ringi. Maundu maya maritio uhoro wa utungati uria Jesu mwenyewe ta muhonokia witu atumirwo ni Ngai oke ahingie gatagati-ini gaitu. Uhoro wa gucokereria kirigiro gitu, uhoro wa kuriukia miturire itu, uhoro wa kumiyuria kirigiriro ringi. Kwi hindi muturire-ini itu ihotagiririo yanahotererio, kana muturire wa mundu wothe ni wahotereirio ni kwihia na tukaga hinya no hoti wa kwirurira kuri mehia. Na nikio mwathani witu Jesu Kristo okire guku thi ino. Ningi ni tuhotagirio ni maundu maingi ma kuua kirigiro gitu. Mwihoko ona hinya wa ngoro tukaigua tutire na hinya wa ngoro ni undu wa maundu maria matuthiururukiirie. No tungiririkana uria Ngai aturuteire muhonokia uria utukinyagiria utugi ucio wa Ngai, agatumona riria tukoragwo tugodokete tutari na hinya wa kwirugamia ringi. Jesu ndarangagiriria akoinaga kamurangi kau kagondoku, ni gukarugamia karugamagia gagatirĩrĩra. Na rutambi rũu ruratoga rukionekaga ũndũ ũrĩa ũrũmĩrĩire tarĩ o kũhora, akaruhuhĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ rũgakana. Kĩrĩgĩro kĩu hatarĩ agakĩarahũra rĩngĩ. Thĩinĩ wa ũndũ ũmwe wa kũhinyĩrĩria mũtũrĩre wa mũndũ ni uhoro wa wihia. Na niguo watumire Ngai atume mũrũ wake nigetha mũndũ ũyũ hotereirio ngoro ĩyo nyunangĩku, kĩrĩgĩro kĩu kĩrorete o kũhora tondũ nĩ kũhwererekeire, tũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya Ngai thĩinĩ wa mũrũ wake wa mũmwe. Ciugo iria tuthomete thĩinĩ wa buku ya Luka 18 kuma o mũhari ũcio wa 13 na wa 14 nĩ ngerekano Jesu aheanĩte kuma mũhari wa 9, ũhoro wa mũfarisai na mwĩtia mbia cia igoti. Akĩaria ũhoro wa andũ aya erĩ ũrĩa mathire hekarũ-inĩ. Mũfarisai nĩ aiguaga
nĩahingĩtie mawatho na nĩekĩte ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na rĩrĩa ahoyaga Ngai, amũhoyaga akiugaga ũũ: Ngai, nĩndagũcokeria ngatho nĩgũkorwo ndihana ta andũ arĩa angĩ, arĩa atunyani na arĩa mekaga ũũru, itharia, ona kana ta mwĩtia ũyũ wa mbeca cia igoti. Nĩndĩhingaga kũrĩa irio maita merĩ o kiumia, na ngaruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria nyonaga. Akĩhoya, athiaga mbere-inĩ ya Ngai omĩrĩirie mũno, kana omĩrĩirio nĩ mawĩko make ma kuona atĩ nĩekaga ũrĩa watho wendete eke. No harĩ mũndũ ũrĩa ngerekano-inĩ ĩno ekuonania nĩ amũĩ, na akamuonaga harĩa nake akĩhoya, na nĩkĩo igaga ndihana ta mwĩtia mbeca cia igoti ũyũ. Nowe mwĩtia mbeca cia igoti, o ũrĩa iguaga mahoya hihi maya manĩrĩirwo mũno ma mũndũ wĩna ũmĩrĩru wa ũrĩa ahotete gwĩka wega, nake no kũhinyĩrĩrĩka na kũhehenjeka na kwĩnyihia, na ihoya rĩake rĩarĩ atĩ Ngai njiguĩra tha, akĩhũraga gĩthũri na kwĩnyihia: niĩ ndĩ mwĩhia, nĩnemetwo nĩ gwĩka wendi waku, njiguĩra tha, nginyĩria tha ciaku. Na rĩrĩa mũndũ ũyũ wahehenjekete mũno, athuthĩkĩte roho wake, aiguĩte nĩaremetwo nĩ gwĩka wega, nĩanyihĩirwo, ndakinyĩire wendi wa Ngai, anyihĩirwo mũno-rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mwĩtia mbeca cia igoti-rĩ, nĩainũkire mwĩtĩkĩrĩku mbere-inĩ ya Ngai, tondũ nĩ harĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene kĩa andũ arĩa mathiaga mbere-inĩ ya Ngai na kwĩnyihia na gũthuthĩka ngoro. Ũkorwo nĩ ũiguĩte ũnyihĩirwo, nĩ wagararĩte watho wa Ngai, nĩ ũtoretio nĩ wĩhia, nĩ wagĩte gũkinyĩra wendi wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ ũranĩtwo na Ngai, ũkeherera roho wake mũtheru. Ũngĩkorwo nĩ ũraigua mũtũrĩre waku nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na ndũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ harĩ kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa kwĩnyihĩria Ngai, thĩinĩ wa kũiyũrwo nĩ kwĩnyihia kũrĩa kwa ma na kwĩhenjeka mbere yake. Tondũ andũ arĩa mahenjekaga mbere-inĩ ya Ngai, Ngai nĩamahuhagĩrĩria rĩngĩ na akamacokereria. Ũndũ ũcio wa kwĩrirĩra Ngai na kuona ũhũthũ wa ngoro citũ na kũnyihĩrwo gwitũ
na kwaga kwĩiganania na andũ arĩa angĩ tũkeyona ithuĩ tũtagwĩthima na andũ arĩa angĩ, nĩo tũteithagia kwarahũka rĩngĩ na kũriũka kwa maroho maitũ. Tũgokĩra rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai, ngoro citũ ikariũkio rĩngĩ, igacoka njĩra-inĩ ya Ngai, ikagĩa na hinya mwerũ wa gũthingata ũthingu na ũtheru wa Ngai, ikarũmĩrĩra njĩra ya muoyo. No nĩ rĩrĩa tũngĩthiĩra Ngai na kwĩnyihia na kũhehenjeka na kuona ũhũthũ witũ, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai tũrũgamĩte ũhoti-inĩ witũ na mawega-inĩ maitũ ma maũndũ marĩa twĩkĩte. Rĩmwe na nĩ tũrutaga gĩcunjĩ, tũkehokia ũmĩrĩru witũ umanĩte gĩcunjĩ-inĩ kĩu, nĩ twĩkaga mawega na rĩngĩ tũgathiĩ mbere-inĩ ya Ngai twĩna ũmĩrĩru atĩ tondũ nĩ tũteithĩtie andũ mena thĩna. No maũndũ macio mothe timo marĩa magĩrĩru mũno ma gũtũma tũmĩrĩrie tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai. Tũthiaga mbere-inĩ ya Ngai na rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, twĩnyihĩtie mũno, tũgĩthaithana rĩtwa-inĩ rĩa ũcio atũmire, tũkĩmenyaga gũtirĩ kawega na kamwe tũngĩhota gwĩka Roho wa Ngai atarĩ thĩinĩ witũ. No na maũndũ macio twĩkaga, tũmekaga nĩ ũndũ wa kũhotithio nĩwe. Ũguo tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai, tũthiaga hĩndĩ ciothe na kwĩnyihia, tũkĩmenyaga atĩ gũtirĩ hĩndĩ wega witũ ũngĩtuĩka wa gũtũkinyanĩria he Ngai. Tũkinyanagĩra he Ngai nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ ĩrĩa tũtuaga thingu, na nĩgetha tuona mehia maitũ na twamũthiĩra na kwĩnyihia ona gũthũũra wĩhia witũ na gũthũũra wagarari wa watho ũrĩa twĩkoretwo naguo, tũkĩhehenjekaga mbere-inĩ ya Ngai, tũkoima haha mbere-inĩ ya Ngai tũrĩ etĩkĩrĩku. Tũrerwo mwĩtia mbeca cia igoti ona arũgamire o haraya, ona ndaiguaga gũkuhanĩrĩria na andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa kuona nyihĩirwo, ndangĩahotire gũtira ũthiũ wake, ainamire akĩhũra gĩthũri gĩake akiuga, njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia, njiguĩra tha nginyĩria ũtugi waku niĩ mũndũ mwĩhia. Nĩ harĩ kĩrĩgĩrĩro harĩ mũndũ ũrĩa mũthuthĩku ngoro, nĩ harĩ kĩrĩgĩrĩro he mũndũ ũrĩa wĩnyihagia mbere-inĩ ya Ngai, mũndũ ũrenda kwambĩrĩria rĩngĩ, mũndũ ũrenda kũgĩa na rita rĩerũ. Nĩ harĩ kĩrĩgĩrĩro. No mũndũ angĩkuhĩrĩria Ngai na kwĩhoka na kuona andũ arĩa angĩ matiagĩrĩire na mwĩtĩo, nĩ oranagwo na kĩrathimo kĩa Ngai. Mũndũ wothe ũthuthĩkĩte ngoro, nĩ harĩ kĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Onakorwo nĩ maũndũ-inĩ marĩa matũthiũrũrũkĩirie, tũngĩkora Ngai na kwĩnyihia na gũthuthĩka ngoro mbere-inĩ yake na kuona ũhũthũ witũ na kũmũtwarĩra we,
ũcio ũtahoragia karũtambe, no ũcio ũtainaga kamũrangi karĩa kagondoku, nĩoĩ gũcokereria maroho maitũ. Nĩngwenda mahinda maya mega tũũke mbere-inĩ ya Ngai na njĩra ĩyo ya kũhehenjeka, gũthuthĩka, kwĩriganĩrwo, kwaga kwĩhanania na andũ arĩa angĩ, nĩgetha mahinda-inĩ maya mahetwo matuĩke mahinda ma kwĩmenya rĩngĩ. Kei tũgĩe na mahinda rĩa kũhoya. Mwathani mwega, nĩ twakũgatha na twagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwĩta mbere-inĩ yaku tũũke na kũhehenjeka na gũthuthĩka, na ũgatwĩra nĩ harĩ kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩ andũ arĩa athuthĩku ngoro, tondũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ, ũcio tahoragia karũtambe karĩa karatoga na ndainanga kamũrangi karĩa kagondoku, nĩ arahũraga ngoro iria ciothe cioka na kwĩnyihia na ikoima ciĩtĩkĩrĩkĩte harĩwe. Ũguo nĩguo twahoya twĩ thĩinĩ waku, o thĩinĩ wa Jesũ Kristo ũcio arĩ Mwathani Mũhonokia witũ. Amen. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.